Nyabe ndimaririkanie uhoro wigie mbeca ni kuheana, turenda kuheana riu thaici, na thaici ndirenda we wika kamwe na ihenya wigire thiini wa M-Pesa paybill number 303077 303077 account name andika ritwa Kameme amount ikiraigana rimwe urundo wiyo na gutiri undu uturaga ya gukorwo kiundu giki githira kana gigagutiga wi handu he chonjo ni ukarahaga ukoiga atiriri hari ari ta mwanake we ugwitwo ndiari kana no karanja ta karanja mkuu akura kundu gugwitwo Karinde niwe mari ambere hindi atwahenaga 70 ni arahurire anjira riu ni arenda mbeca igira kimwira kiru kiria gwika ekuingira thiini wa M-Pesa paybill number 303070 account name andika ritwa Kameme undu nduwiyo. Haya bas ndoka kunengera ingotore na ndera gugutwara na rieng ndi mutijira tene rieng gutwara thiini wa M-Pesa paybill number ndenda tuthie haria M-Pesa lipa na M-Pesa paybill number wandike 3077 account name Kameme amount wikira igana rimwe tatiga wonore uria ngai angika message ile guka yandikitwo vendors na maundu maku no jegi investment maundu maku maikare makiri chonjo. All right euri karaja wadi yago toigite nitugire mari akurura ruo matia ikara handu hamwe riu aya mundu ugwitwo Masi kana nyina wa Ndungu mundu ria turetha muno ona riu tia tondu ani tukikuya moimite riu turetha mutumio wetagwo Margaret Njeri na Njeri kuratuika oimite ti Boroa na riu Njeri ona ndo akua matiokire mathiko ngwecia matiamenyire na thikirwo kaburini no Njeri wanyunye murathikiriria ri ndakwite ni tondu ciana ni agitigire makomieho na mundu ugwitwo Kinyanjui haha ndenda riu we urore kamera iria yes urore kamera iria warie na family ino kuria mamu anyumite ndetiguo thank you ni marito makwa njitagwo Abraham Kinyanjui wa Karanja na Karanja ni baba ndiretha family cia mami kuria umite etagwo Margaret Njeri na ni njiguaga umite ti Boroa ngeigua na tukurite turi eritu ni ni munyinyi na ke makumi niwe mukuru ni ndirakimwetha haria mungikorwo either uncles kana angikorwo hihi no ikorwo ho ni ndiramwetha nigetha menye rurira rwitu rwiha ndigaeture ta mundu tari andu ao to mundu ni akigua uru ukiguita mundu athi kuri andu aya kana aya angi na rungi ko tari na mundu wanyu uramenya hari ari ni urituhagira ringi ni muturire kengune nyamu ino ni guthukaga thank you ndukamake niguo riu hindi ugaita magikeno niguo riu mathie na mbena kumariria sorry niguo ku interrupt thank you uguo ni ndiramuria shosho kana uncles haria mungikorwo muri kana atata ona kana hihi cousins haria mungikorwo muri ingimuona no njigua wega muno na mungetha manyari ni aguhota gutunyitithania no kena muno makiria tamere atiri ingimuona no mera mamu wanyu etagwo Margaret Njeri mamu etagwo Margaret Njeri na ni aipasire ana ko mutia kimenyire ni apasire no ithu tukiri ho igo torete oguo ndurete oguo ndi wika na wageire andu ndi nao waciarire ndi na kairitu ke hau watuire u tukatuite mwana mutumia niki to akihika da tutia ndokite mucii okay yeah niguo hagithiaga riu no ni ugibangite uria ukwirihiria wega na tohota katuke twiri no gukihariria Eh. na kiubuthuki
wambe ukige kando ndingitikira horo wake wambe ukige iria kana uko ni unyua mahindi iria ugukorwo ugitabania thariko kana bara icio ukorwo utari na kiumbuluki thiini waku neguo riu ri no ihindi imwe ni ndigwitoro ha ingikena muno njugite ngamona ingĩigua ngoro yaigua wega muno wega rĩu tiĩkĩrĩ tũrĩhagia mũndũ gũkũ kwa njanjo tũrutaga wĩra ũyũ oguo tũhũ nĩ tondũ wa Ngai koguo ndũrĩ mũndũ ũgwĩtia kĩndũ na gũtigagwĩtia kĩndũ ona hĩndĩ ĩyo nĩ wĩhokete Ngai wega nĩguo nĩ ũthiaga kanitha kana nĩthiaga ndĩ wa peba gĩtithia wĩtĩkio ũcio waku rĩ twaga guoko kumwe kwa ũrĩo ukwenda kwĩra Ngai atĩa mwĩre tondũ ũguo no iguo tũraria nawe Ngai ũngĩkĩmwaria ta mwĩre ingĩra Ngai to Ngai rĩu mwĩre rĩu Ngai wĩke tondũ wĩ kĩhoti na gũtirĩ ũndũ ũkũrigaga nĩ njũĩ family icio no ũraciona harĩa cirĩ na no nĩ ũkũmahe wendo wa kũnjaria na gũtirĩ ũndũ ũngĩkũritũhĩra Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya ũguo nĩ ndĩhokete mũthenya ũmwe no ngetirwo njĩrwo meho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩu ũguo twakĩrĩkia amen wĩtĩkio waku rĩ kata na witũ katareguo kũruta wĩra amen rĩu ndenda ũrĩa mũrio ro hau nĩ ũgũkuonia rĩrĩa ũkuma inyuĩ mũrathikĩrĩria mwĩ kũrĩa mũrĩ ka mwĩ Timboroa rĩu nĩ mũgũtwandĩkĩra message citũ ona thĩinĩ wa platform ya Nũgari no ũgũkĩmwandĩkĩra angĩkorwo no ũnyandĩkĩre niĩ mwenyewe na no ũnyandĩkĩre kũhĩtũkĩra 20014 na no ũkĩandĩke ona thĩinĩ wa Kameme TV nĩ ũgũtwandĩkĩra nĩguo tũmenye nĩ atĩa na nĩ nyuma na mbica ya my brother ũyũ rĩu nĩwe tũrata Makomi rĩu ũcio nĩwe Makomi rĩu rĩ Makomi rĩ Makomi nĩ tũkũmĩigĩrĩra haha mbica ya Makomi na wayo Makomi aĩkorwo nĩ ũranyona rĩ wenjarĩria thĩinĩ wa Facebook ya Manyarĩ Original ũnyandĩkĩre message na hau hena namba ũcio nĩwe Makomi aĩkorwo nĩ ũrona mũndũ ta ũcio Makomi nĩmo macio nĩ ũgũgĩtwarĩria rĩu rĩ niĩ ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe mwena ũrĩa ũngĩ nengera mwanake ũrĩa nĩguo tũmenye nĩ atĩa na gũtirĩ ũndũ tanganja atĩ tabarĩra ya njanjo rĩu nĩ gũragũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ DSM Place Kijabe Street nĩ thengio nĩ tondũ wa inyuĩ mũrathiĩ na mbere na kũhoera nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩra tũrutaga na inyuĩ and we are a big team, we are a big army na we no kwĩra Ngai kaũndũ nĩguo tondũ nĩ ngwĩraga ũgagĩtũhoera thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo na ndĩrenda tu ĩmwe kwa ĩmwe njĩte mũgeni ũcio ũngĩ no mbere ĩyo rĩ ndiũĩ kana nĩ ũramenya atĩ Probox ĩ harĩa nja nĩ weyetereire na Probox nĩ ĩroka nginya ĩna kĩndũ gĩgwĩtwo riko rĩu ũmenye Probox nĩ ya 1.1 million ĩcoke ningĩ nĩ waikio riko thĩinĩ nĩ wekĩrĩrwo riko thĩinĩ just imagine mũtũrĩre waku ũcenjie nĩ ũndũ wa ciringi 40 rĩu ndĩrenda ũbid na ũrĩa wa mũico ũrĩa warĩ na Probox mũthenya wa Saturday arĩ na ekĩrire bid yake kĩndũ 3,100 reke ngũthomere the actual figure ya 3,100 akĩbid ĩyo nĩyo ekĩrire akiuga kũmĩgũra ĩyo rĩu thĩinĩ wa nyamũ iria ciothe ciarĩ ho rĩ rĩu nĩyo yarĩ most unique na nĩyo lowest most unique nĩ kuga gũtirĩ mũndũ wagwetire thogora ũcio mathogora macio mangĩ marĩ thĩ twahe mũndũ ũkũnjũrĩtie kĩũria kĩu ya wagire gwĩtĩrwo nĩkĩ nĩ tondũ yaku nĩ yandĩkirwo nĩ mũndũ ũngĩ Vincent nĩwe ũraiyĩra na ndĩranengerwo mũthĩ yarĩ na 3518 nĩguo andĩkire 3,518 rĩu ĩyo kũmĩgũra mbeca cigana uga
kwetukira M-Pesa paybill number 77892 account name andika ritwa ka ucoke wikire bid yaku hari ha amount wikire ciringi 40. How low can you go? All right, tugithiete oro wega na guririkanie ati Farmhold Ventures 50 by 100 nuona haria matu riu ri kilomita onini muno ithano kuma Matu town kwina abroad 50 by 100 ne girigana ria twendi uraigirira ciringi 50 icio ngiri hagera ukahora na Matu ni town ikurite na njira nene muno kuu nikuo mucii kuu ndikuwe muno na ni kundu gukurite muno na macinga eriona hau ni andu ni mathiaga uhoro wigie guteng'erera mahenya maya ma ngari kuo ni mathiaga kwirorera na ni kuri mikawa riu ri kayo utangigura brot kuo na Farmhold Ventures the whole 0704 55 44 33 maundu maku maikare mechonjo ini na ni njoke mwena uyu ungi my brother. Yes. Jambo. Si jambo. Na ucio mwanake wa aciari akuria Timboroa ni njui Ngai ni akumuteithia na ni njui o hindi imwe o togwira Ngai no tugara kiama riu ri ni hari Juma Ngai arituma mwanake ucio arahe kiama riu ningi he mwanake ungi ningi ri haha riu ri ngwite mwanake na ujitekerie we wa miaka igana? Ndi wa miaka 32. 32. No getwo au? Getwo Anthony wa Gikuri. Anthony wa Gikuri. Wa Gikuri. Na riu ri ritwa riu ringi ni ririku? Ritwa riu ringi ndetagwo Anthony Njuguna. Anthony Njuguna. Njuguna ni ritwa riaku original? Yeah. Na Njuguna kana wa Gikuri twinake guku kwa Njanjo. Njuguna thaici riu etagwo wa Gikuri. Ritwa wa Gikuri ni tukumenya riacokire rigiuka atia na no rugano rwina kieha no Ngai niacoka akahariria muthenya tondu gutiri undu uturaga undu ni ukinyaga mwisho gutiri mbura yuraga chalo ikoira kuma Januari nginya Januari ingi ni gukiaga na gutiri riua riaraga uguo yakinya 6 guku ni tuwe ndiambagiria guikuruka ni gathira no tarura njiguaga ati nginya thaa 3 cio tuko nginya thaa 4 ati kwina riua manyita no gutaga kuga ati no na riara nginya thaa 3 no nduma no icoka gegeka atia ikaingira no na nginya korona eno no igakinya mwisho kilicho na mwanzo kina mwisho koguo mathina macio wina mundu gwitwo Njuguna ri kiagwite Njuguna tondu niguo ndetagwo gicagi riu my namesake tanjira atiriri wathire atia guciarwo waciaritwo ri na guciarwo waciaritwo no uririkane haya twambiririe guciarwo waciaritwo ri ndaciarirwo 1989 ni mutumia wetagwo Teresia wa Mbui. Teresia wa Mbui. Maciaritwo muraigana? Ngĩigua no ti kumenya njiguaga nĩ harĩ angĩ atatũ no mũndũ ũrĩa ndirikanaga no ũmwe wĩtagwo Muthoni. Yeah. Rĩu rĩ we warĩ wa kaigana? Warĩ wa mũico kana nĩwe warĩ mũkũrũ? Rĩu hau ndimenyaga. Rĩu rĩ Njuguna no wakwĩrire ndeto ici? Thutha wa kũrigwo nĩ njĩra ya gũcoka tũgĩthaka twĩ ciana na njĩra nguhĩ Njuguna nĩ gũthaka mathakaga metwana uria maciana ithakaga mundu akariganirwo ni njira ya kwao tondu gakiri okana kanini wani ta miaka igana ndongiririkana children's home wathire mwaka uriku ndona tari kindu 1994 yeah riu ku nikuo ndacokire ngithie ngienquire ngiona information iyo ya maritwa 1994 yeah koguo nĩ kuga 1994 nĩguo wathire children's home yeah na guciarwo wa 1989 yeah 89 90 91 93 94 etho tuo wale either 4 years
4 years. Kaundu takau. 4 to 5, 4 years. Tondũ ndianjĩtie cukuru. Ndajarĩirio kũu. Kĩtuge wa mĩaka ĩna. Rĩu mwathaka kahĩga kamwe gũthaka nako rĩ nĩko mworire nako. Mũkĩrehwo children's home. Karĩ kao. Ndirikana wega no ndatwĩra ndaigua getagwo Ndũng'ũ. Ndũng'ũ. Na rĩu mworire nako mũkĩoywo mũrĩ erĩ. Mũgĩtwarwo children's home. Ndũng'ũ atũire kũ? Nyonire andũ ao. We ithe njiguaga arutaga wĩra gwa kanjũ ndatwĩra twĩria na nĩ atwaraga kĩrori. We Ndũng'ũ nĩ macokire makĩonana? Nĩ macokire makĩonana na aciari ao. Na rĩu aciari aya rĩ matingĩmenya kũrĩa moimĩte. We rĩu aciari aku marĩ kana mwathakagĩra kũ? Ndimenya wega harĩa twathakagĩra. Itũra rĩu rĩarĩ rĩrĩkũ? Nĩ Nairobi kana Thika no ririkane? Okay, children's home mwekorire rĩkũ? Nairobi children's home. Nairobi children's home. Wa Kabete. Koguo no ta gũkũ rĩu Nairobi. No harĩa ũtangĩmenya nĩkũ. All right. Teresia Wambui. Korwo nĩ ũratũigua. Nĩ warĩ na kana getagwo Anthony Njũgũna. Njũgũna magĩthiĩ gũthaka na kana getagwo Ndũng'ũ rĩ. Makĩũrire. Magĩcoka mora magĩtwarwo children's home 1994. Mwana ũcio nĩ anenehire. Rĩu rĩ children's home rĩ ta njĩra gwacokire gũgĩthiĩ atĩa rĩu? Twĩ children's home twathomire natharĩ. Ũgĩtuĩka gũtirĩ class 1 na 2 cia gũthiĩ na mbere. Twacokire tũgĩtwarwo Thika. Etagwo approved school hĩndĩ ĩyo. Kũrĩa ndathomire class 1, 2, 3 ĩgĩthiĩ gũthira rĩ nĩguo ndoirwo nĩ mũtumia wetagwo Martha Mũkami. Martha Mũkami. Okay. Agĩkũ adopt. Ndũng'ũ nake? Ũcio oirwo either children's home mĩena ĩyo. Okay. Nĩ aciari ake. Nĩ aciari ake. We nĩonire aciari. We nĩwe ũtarĩ wona aciari. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna. Na tondũ no wamenya no wakira ũguo ũgĩkoragwo ũkamenya gũkũ ti kuo mũciĩ. Mũtũrĩre ũkoretwo hana atĩa? Ona ũkenete nĩ waigua kaũndũ ga gũcokia na thutha ya kwĩra atĩrĩrĩ mamu wanyu eku. Mũthoni wanyu eku. Na ngakinya handũ nginya rĩu ngagĩcoka kuo kũgeria gwetherera ũrĩa kwarĩ nĩgetha nyone kana no hote gũtrace harĩa mũciari arĩ. Koguo mũndũ aratũthikĩrĩria umere kana mamenye andũ nĩ moraga, ciana nĩ ciũraga. Na mũndũ akora na agatuĩka mũthuri. Rĩu njĩrie wĩna mĩaka igana? 32. Na mũndũ agakũra na ndarĩ amenya makorana na andũ ao biũ. This is very serious. We ratũwĩrorera thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo na ndĩrenda we ona ũgĩtwĩroragĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo tondũ rĩu ngĩcoka tondũ nĩ ngwamba kuma harĩa nja ngahena pro box ndĩrenda we wĩbange na 300,000 Kenya shillings. Ndĩrenda we gũkũnengera paybill number itũ nĩ hũthũ mũno 303077. Atĩ nĩ ĩrĩkũ? 303077. Account name Kameme. Amount ĩkĩraigana maũndũ maku maikare mechonjo. 303077. Account name Kameme. Alright, nĩ wayo wĩbange nĩ hũthũ mũno. Ĩranga ibataro rĩrĩa ũrenda. Coke wĩkĩre igana rĩaku hau. No korwo nĩ ũgwĩkĩrĩte ngwĩraga ũgathiĩ gũspacĩte ndũgekĩre mothe hamwe ũthiĩ ũgĩspacaga rĩmwe thutha wa rĩngĩ ndagĩka cigana na ũguo ũndũ ndũwĩyo. 303077. Account name Kameme. Njũgũna rĩu wĩ gũkũ rĩu nĩ ũgeretie biũ ũrĩa kũngĩhoteka na ndũrĩ wamenya route ciaku? Nĩngeretie. Nĩ ũgeretie biũ na tũgakinya mũico na nĩkĩo wĩ gũkũ. Rĩu rĩ Mũthoni arĩ your sister. Nĩ wakwĩrire ũhoro wa Mũthoni? Ndacoka kũrĩa ciana iria twarĩ nacio nĩcio ndaigua ciagwetaga nĩ ndagwetaga Mũthoni arĩ my sister. Nĩ wagwetaga? Rĩtwa rĩrĩa wagwetaga nĩ Mũthoni. Haya, nĩ rĩtwa rĩrĩkũ rĩngĩ wagwetaga? No rĩu rĩa Teresia Wambui. No rĩu nĩ ũririkanaga kuma o tene? Ũririkana atĩ etagwo Teresia Wambui. No rĩu nĩ ciana iria twathaka nacio rĩu kũrĩa nĩguo cianjĩra mau nĩ marĩtwa marĩa ndagwĩtire ndarehwo. Na nĩ mandĩkirwo harĩa ibuku-inĩ? Ndathiĩ ndiakorire marĩtwa, ndakorire o rĩtwa rĩakwa. Na ndoria ũrĩa ndakinyire kũrehwo kũu rĩ ũgatuĩka gũtirĩ na rekondi ĩronania
uria ndarehirwo kuu tao kwari tene riu mandikaga ritwa makinjira ndore na igoti-ini ngithii haha igoti-ini kuria High Court ngigeria gwetherera gituika ritironeka gituna makinduma haria ha Attorney General ngithii ngietherera ndironeka no ndacokire ningi thutha ngicoka haha igoti-ini guku kwa registrar riu kiria kionekanire kuu no ritwa riu riakwa itukiri haha na we uterika kuinuka kana kwi andu matainukaga kana ringi ugakorwo ringi ona ndwerega kwariria andu a mucii riu ri uyu no aigua makinya maria arakinya nginya agathie kwa AG amenye kwao mamu wao no eku sister yake muthoni na ciangi. Just imagine, it's a challenge. Muthoni Saturday no kondo kuhota kuinuka ri ariria muciari horera andu thimu mucii ona kondo ri kindu mageithie marerie akorwo wina hoti matumire kanyamu akorwo wina hoti wa kuinuka inuka umuthi go and celebrate now gutigatuke utariria aciari u ni aciari aretha na nikwe guku njogona riu riri wage kurire riu watuirwo guku wa adoptirwo no kuo wikaraga riu njikaraga Isiri no kuo mucii riu turenda kumenya andu anyu riu ri njogona gitu takega ati riu ndenda urore kamera iria na nigukuhe gacibu just in case na ndukamake njigua andu agithugu makiuga it is okay not to be okay no Ngai ri uria wonaga hitho-ini ri Ngai uria huthagira njira iria ciothe ahuthagira ri ni agutuma maundu mothe magirire ati hindi imwe ni ukarira maithori magikena nyita njogona kamera iria areria just introduce yourself ni kura morire mugithaka mwina ndungu waririe mutumia wetagwo Teresia Wambui ringi aturaga na maithori na ruo mwana wake athire ku ni Anthony Njuguna wa Teresia Wambui ndi hari ari twathakaga twi ciana nini no ni twacokire tukiaga njira ya gucoka na mucii na ni ndirariria Teresia Wambui haria hothe angiri angikorwo no tuhote gucokanwo nake ringi nikio kingikorwo gikeno giakwa muno. Haya, maririkani ni wana sister ni kwari na sister wetagwo Muthoni onake haria ari no ngene muno tungicokanwo nao twita family nigetha kaundu kau njiguaga gagithumbura ngoro gakorwo gathira. Omena no anenehire riu ni ndanenehire ndi mundu mugima ti na nikio ndaiguire ndiragia thayo itari ndirona haria Teresia Wambui ari ona ndaikara kwa mutumia uria nderaga uria ndimwitaga mami riu ndaiguire bado ndiganire na ngiona ni wega njethe Teresia Wambui haria ari na ningi nigetha ona mahote kwaraniria na mutumia ucio wanderire tondu onake ni hari kanya atikire muturire-ini wakwa. Alright. Ni njui Ngai no areka kaundu gukwira twari muria ngwirite mwana kicuma aguo gwaku na iguru njegarira tuthie riu ni witikitie Ngai ni uhoyaga na we mwitikia o kuringana witikio wikora we wa witikio wa kanitha uriku batithirio kanitha wa Anglican sawa riu aguo gwaku na iguru riu tondu Ngai haha no uguo hana haha he is ever present hau nginya hau uri riu mwire uguo taguo uguo nginjira tau maniari ndenda riu mwire Ngai ndenda mwire uri okwenda Ngai we niwe watumbire na niwe utui makiria ma andu aria angi othe na niwe wanjikire thiini wa Teresia Wambui nigetha atuike muciari wakwa na ni ndahoya
o ũguo wanjĩkĩrire thĩinĩ wake nĩgetha atuĩke mũciari wakwa, ũndeithie ona rĩu nduĩke wa kũmuona, na o ta ũrĩa watanyĩte kuma o kĩambĩrĩria ũtuĩke o ũguo watanyĩte, tondũ gũtirĩ hingo waheire we atuĩke mũciari wakwa njoke ngatuĩka nĩ ngamwaga. Nĩnjũĩ Ngai nĩ ũnjiguaga na nĩ njĩtĩkĩtie atĩ no ngũmuona harĩa hothe arĩ, na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩambararagio na rĩgocagwo, tondũ nowe wiki niĩ ndĩhokete. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndahoya ũguo. Amen. Niĩ ndaigua mahoya macio, Ngai amaigua. Gĩtũngũrũ nĩ kĩamba kũhana ta kĩngĩhiũha, agĩtitoke rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Njũgũna. Ngai arĩgĩtũma maithori moke ma gĩkeno, nĩtiguo? Alright, enda ũikare oro hau na niĩ thiĩ nĩ ũkuonia ũrĩa ũkuma nĩ njenga tũkumania, thiĩ nyambe heane kĩndũ gĩgwĩtwo Probox. Ũguo nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ, tabarĩra nĩ tabarĩra ya njanjo, na ũguo nĩguo kũhana. Na ndĩrenda kuga atĩ Probox ndathiĩ kũheana na ndĩrenda ũikare ũkĩmbindaga na wekĩra upside down ona ndĩrenda ũikare ũkĩmbindaga nyambe njĩkĩre nyamũ ĩno, tondũ ndaigua kwĩna heho ũrĩa wanjĩra njenga, na ndũgakorwo nĩ kũhenia wahenia, wanjĩra kwĩna heho nja. Rĩu rĩ ndĩrenda tũthiĩ ngũnengere Probox, na ndĩrenda ũbid oro rĩu kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 77892, account nĩ mandĩkare kiugo ka coke harĩa ha bid. Rĩu hau rĩu wĩkĩre thogora ũrĩa ũngĩenda kũgũra Probox iyo, ũcoke ha amount wĩkĩre 40. Tareke thiĩ nyambe neane rĩu ya mũthenya wa Saturday. Tũthiĩte mũno, njenga indo ciothe wĩnacio reke ngũhĩtũke. Alright, Njũgũna ndũgathiĩ, ndũgathiĩ. Alright, tũthiĩte oro wega, gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ, tabarĩra nĩ tabarĩra ya njanjo. Tũthiĩte mũno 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 mũno, nĩ ndakinya gũkũ ja wa DSM Place Kijabe Street ũhorere. Mũrĩega, ũhoro wanyu? Tũraiga mask ĩkĩrwo iniũrũ-inĩ biũ. Twambĩrĩrie na mũthuri wĩ harĩa, mzee kijana. Na wewe si ulikuwa hapa? Jambo Mzuri sana. Tareke James Idongo. Nĩ ũkoretwo gũkũ? Nĩ ngoretwo. Waiyĩrĩte kĩ? Ndagĩrĩte fridge na mariko na TV. Rĩu ũmũthĩ ningĩ ndĩrona wĩna rĩrĩ. Ũmũthĩ ndĩrona tanengera certificate ũndũ kameke wĩna Hisense na subwoofer ciringi 746. Ningĩ nduthi ũyũ wakĩrĩ chonjo ena nduthi nduthi na TV. Na TV na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ waiyĩrĩte riko na fridge. Rĩu ningĩ wenda woka ningĩ gwĩka atĩa? Gakari ke haha ndĩrona. Nĩkabindaga atĩa? O kawaida ũrĩa andũ mabinda 77892. Account number ũgagĩkĩra okorwo nĩ ta nduthi wagĩkĩra bike na bid yaku. Rĩu nĩ wĩ ũyũ? Rĩu nĩ niĩ ũyũ. Congratulations. Thank you. Rĩu ndĩrakĩona ũgĩũka haha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Alright, ningĩ twĩna nĩ mũndũ gwĩtwo my friend. Nĩtũrahĩtia one ndũgage kunĩka maitho. Wĩ mwega? Nĩ kwa mũno. Ũhoro wa mũcai? Nĩ mwega. Nĩ mũcai kana nĩ mũcai? Nĩ mũcai. No akorwo rĩngĩ nĩ mũcai tondũ ti mũndũ wa gũcaya, koguo nĩ wendete cai? Nĩ nyendete cai. Alright, rĩu rĩ wĩna nduthi ũrarĩha 877 no wabindire rĩu nĩ weka nĩ ũyũ nĩ mũtumia wakwa. Mũtumia wa mũcai wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Nĩ ũmũrugagĩra cai? Mũno. Niendete Biũ. rĩu rĩ nduthi rĩu mũrenda gwĩka atĩa nayo? Taruta woni ta wĩ mũtumia. Niĩ ndĩrenda tũruta wĩra nayo wa biacara. Ĩrĩkũ? Hardware. Koguo mwĩ hardware? Mũtumia nĩ oiga nĩ ũguo. Rĩu wĩna Ũguo na ũguo tũgwĩka niĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ngũkiuga akĩaria. Rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ next time nĩkĩ? Tũngĩenda ngari. Bas nĩ ona niĩ kĩrĩguo ngũkiuga.
hakiri undu ungi riu hodi guko kwa nyina wao nyina wa irimu uyu ni wa irimu ithe wa irimu we mwega ndi mwega muno ma we ithe wa irimu ni nie ni maginya ginya mutemera wa iniuru agaka ri niguo uyu niguo riu ri no wambindite ni my wife no indo ici ciothe na mutumia na mwana ni ciaku ni ciakwa nikio raria on behalf niguo no bidi wekirite riku Nekireta 1176. koguo rari hasiringi 176 ukaheo gitita giki githaka fridge na riko na mutungi wa gasi TV subwoofer na maguta na ni mucere kaniki na mucere muikaraga ku ithuĩ tuikaraga Moro nikuo fundithagia riu ri indo ici ri cia mbere ri ugutwara ku tugutwarwo kuu to no kuo turagiikara na family ya icio cia mbere icio ingi icio ingĩ ngũrũ citikĩrĩ o kũrĩa mũciĩ ũgwĩka ngwĩciria nĩ tũkũmenya nĩ atĩa ũrĩa kũngĩthiĩ kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩkĩrĩa nĩ tũkĩrĩ na aciari na tũrĩ arathime nĩ tũkĩona nĩ atĩa no nĩ tũratĩa Ngai nĩ ũndũ wa kĩama gĩkĩ nĩ kĩama thengio rĩu rĩ nĩ githĩ ndwakĩona nĩ wakĩhikirie mũndũ wĩna hakiri ĩni no ngari nyamũ ĩrĩa ĩha tamĩnengere Tobe uyo ni ukuonete niki enakio Mary we mwega Nekwega muno wina thimu igiri riu niwe warugama thutha waku my brother thimu icio ureciria tondu bararora uguo ningumuhe mwe wina ma kuiyugithia TV ni kana niguo uguthie niwe waiga uguo riu ri tawe nyitere no mekere simu card tokima o githe tiguo anyway ni Ngai akurathime that is your brother tamakane wega no ngariko ni we uma naye ungia he uria wetagwo Kangongu hende wengi ni haha haya aterere buyane mbiande kabisa uko aje na bambika tu sana na nini auroni kitu ya ukweli nimehakikisha leo. Hebu shika funguo uone nilikupiga okay. Huyu jamani nilimpigia simu. Mimi ndio nilikuwa naongea na wewe. Ulikuwa unaongea? Sasa hizi ndio nimeamini. Nilikuwa nasema wewe uko na hebu rudia vile ulikuwa unaniuliza. Wewe uko serious ama ni aje? Uko serious really kama ni gari ama ni ndoto fulani nilikuwa like sasa hizi ndio nimebelieve kabisa. Sasa hii umeniona ndio umebelieve. Ndio nimeona. Na sasa sijakupatia funguo umeamini kwa nini? Ni yangu niko nayo hapa. Na niko hapa. Hii ndio proof ni yangu. Furthermore nimenunua kwa pesa. Ushalipa? Yeah, nimelipa. Na ni 3518. Hii gari yote hivi 35 unafanya kazi gani? Mimi nafanya nauza nguo. Wapi Keroka? Nyangusu. Nyangusu. Oh. Haya, sasa unakumbuka ile basi ilikuwa inaitwa Nyankwengata? Nyankwengata ilikuwa inaitwa Nyankwengata. Nyankwengata ni kusema nini? Kwengata yani ni kama utaki kukula. Okay. Haya, lakini wewe unataka kukula. Gurumisha. Unajua kugurumisha gani? Nenda. Kabisa. Ni ugua. Haya. Sasa huyu jamaa Saturday alikuwa anasema ni kama uongo. Haya zima tu alikuwa anasema ni kama uongo, sasa ameamini. Yani hakuwa naamini yani unafanya kitu lakini sasa inakuwa kubwa. Sasa gari ni yako. Haya, we utari uraigira thiini wa haulo. Ndenda ukuririkania no uigire ukorwo wina ngari. Kuhitukira 777-892 account name, andika ritwa ka, unaandika ka, si uliandika ka, alafu weka unique ya namba yako, alafu kwa amount weka pesa ngapi? 40 bob. Yani 40 bob tu ndio ulieka? Nilieka 40 bob. Na gari ni yangu. Kifunguo ndio hii. Wewe piga honi kidogo watu wa Keroka wasikie. Kabisa. Dada wigire thiini wa haulo right now. Obid wekire M-Pesa paybill number 77892 account name. Andika kigo ka ucoke wekire your unique number. Ucoke riu hari ha amount wekire ciringi 40 na riu nie ni ndathie tuthie turikie uhoro ucio ungi. Mundu wa thimu riu uhoro thimu ni wa